Maũndũ ma Alawii, gĩcunjĩ gĩa 12. Ningĩ Jehova akĩĩra Musa atĩrĩ, ĩra andũ a Isiraeli ũũ: mũndũ-wa-nja angĩgĩa nda aciare kahĩĩ, nĩagaikara arĩ na thaahu mĩthenya 7, o ta ũrĩa aikaraga arĩ na thaahu ihinda rĩake rĩa mweri. Na mũthenya wa 8 wakinya, kahĩĩ kau nĩgakaruithio, nake mũndũ-wa-nja ũcio no nginya eterere mĩthenya 33 nĩguo atherio thaahu wa kuura thakame. Ndakanahutie kĩndũ kĩamũre kana atoonye handũ-harĩa-haamũre o nginya matukũ ma gũtherio gwake mathire. No angĩciara mwana wa kairĩtu, agaikara arĩ na thaahu ciumia 2, o ta ũrĩa aikaraga arĩ na thaahu ihinda rĩake rĩa mweri. Ningĩ no nginya eterere mĩthenya 66 nĩguo atherio thaahu wa kuura thakame. Hĩndĩ ĩrĩa matukũ make ma gũtherio, marĩ ma kahĩĩ kana ma kairĩtu, makahinga-rĩ, nĩakarehera mũthĩnjĩri-Ngai gatũrũme ka mwaka ũmwe hau itoonyero-inĩ rĩa Hema-ya-Gũtũnganwo, karĩ iruta rĩa njino, na atware gatutura kana ndirahũgĩ ya iruta rĩa kũhoroherio mehia. Nake mũthĩnjĩri-Ngai nĩagacirutĩra hau mbere ya Jehova nĩguo amũhoroherie. Nake mũndũ-wa-nja ũcio nĩagathirwo nĩ thaahu wa kuuma gwa thakame. Macio nĩmo mawatho ma mũndũ-wa-nja ũrĩa ũciarĩte kahĩĩ kana kairĩtu. Angĩkorwo ndangĩhota kũruta gatũrũme, nĩakaruta ndirahũgĩ 2 kana tũtutura 2, kamwe ka iruta rĩa njino na karĩa kangĩ ka iruta rĩa kũhoroherio mehia. Ũguo nĩguo mũthĩnjĩri-Ngai akamũhoroheria, nake mũndũ-wa-nja ũcio nĩagathera.